Praise the name of the Lord. Hapa kuna mama ameketi tu na kichwa yake haina amani, anakumbuka ile maneno aliyekwa na bwana yake akitoka huko. Amuka. Sasa unaona ukilala aje? Unang'orotaga aje? Unaamuka unakaa aje? Ulinizalia watoto wanakaa aje? Sasa unashindwa, na si huyu mtu tu ndiye aliniambia I love you. Wengine ni watu mnafanya nao biashara, wamekusumbua, hauna amani. Wengine ni watu mna, wengine mmetoka familia moja, wamekusumbua, hauna amani. Sasa Mungu akajua amani ambayo hawa watu watapata ni ile amani itokayo kwangu. Nyinyi wote mlio hapa kuanzia saa hii, pokeeni amani ya Mungu. Amen. Ehe. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Alafu maandiko yakasema ya kwamba wachungaji hao watakapoinua mikono wasiweke maneno yao. Unajua siku hizi ninaona wachungaji wanasema nimekubariki. Hakuna mchungaji anaweza kukubariki. Tini nimesema nimekuinua. Huwezi inuliwa kwa sababu ya maneno ya Bishop Ben. Haruni akaambiwa, mtakapomaliza kusema maneno hayo, wekeni jina langu mimi nikamilishe kazi. Sasa na mimi nimeweka jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu aje awabariki katika jina la Yesu Kristo. Umefurahia hiyo? Sasa weka mikono yako hivi. Hebu geukia huyo mtu ambaye mmekaa pamoja. Hebu shika mikono yake miwili tu vile umeweka. Umeshika mikono yake. Kuna uwezekano umeshika mikono ya mtu ambaye hata hawezi kujiombea na hana nguvu. Nataka ufunue kinywa chako dakika moja, ambia Mungu, huyu mtu ambaye nimeshika mikono yake, kama upako wa leo utampeleka levo nyingine, nimemuombea. Kama upako wa leo utamuinulia maisha yake, Baba, nimemuinua mbele zako. Kama upako wa leo utaponya magonjwa yanayosumbua mwili wake, Baba, nimemuombea. Kama upako wa leo utabadilisha hali ya maisha ya familia yake, Baba, ninamuombea. Kama alichokuwa akitafuta kwa muda mrefu kitapatikana katika upako unaomwagika hapa siku ya leo, Baba, nimemwachilia mikononi mwako. Mungu, ambia Mungu, kilichomfunga kimfungue sasa, kilichomzuia kimuondokee sasa, kilichomnyima amani kimuondokee sasa, kilichozuia afike mahali fulani maishani kimwachilie. Anayemsumbua asahau na majina yake. Baba, ninamuinua mikononi mwako, ndakoime gũkũ theri mwathani, kĩrĩa agĩrire gũkũ ihaka rĩa ũmũthĩ rĩromũrehera mũnyaka. Kĩrĩa okire gũcaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ihaka rĩa ũmũthĩ, Ngai ĩtĩkĩra acemanie nakĩo. Ndũkareke mũndũ ũyũ ainũke moko matheri mwathani. Arĩa angĩ makĩamũkĩra hinya wa ihaka, Ngai witũ, ndahoya moko make magwatio ihaka, ndahoya meciria make magarũrwo nĩ ihaka, ndahoya mwathani magũrũ make mamũkĩre ihaka, atĩ kũrĩa guothe arĩthiaga nĩ arĩtheremaga, atĩ kũrĩa guothe arĩthiaga nĩ arĩonaga wega. Ona arĩa maratwĩrorera mwathani, angĩ nĩ mohetwo nĩ mawĩra marĩa marutaga no nĩ manyitanĩire wĩtĩkio-inĩ witũ. Ndahoya o ta ũrĩa Paũlũ oigire atĩ arĩa manyitanĩire wĩtĩkio-inĩ witũ nĩ magaire kĩrathimo hamwe na ithuĩ, onao nĩ magae kĩrathimo hamwe na ithuĩ marĩ mabũrũri-inĩ maya tũtũraga ona marĩa marĩ kũraya Ngai, na nĩ manyitithania wĩtĩkio wao hamwe na ihaka rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya onao matikoime moko matheri Ngai witũ. Ndahoya we werire Harũni, ĩra andũ aya magĩe thayũ, marogĩa na thayũ. Ĩra andũ aya marorathimwo, ndoiga ona niĩ marorathimwo. Andũ aya nĩ ndĩmaragĩra ũtheri wakwa na gĩthithi gĩakwa nĩ ngamatirĩra. Jehova ũromatirĩra gĩthithi gĩatha. Ndahoya mwathani we ũhonagia nguraro, honia arĩa marĩ na nguraro. Ndahoya Ngai arĩa matirikĩtwo ũmonie wendo waku. Ĩtĩkĩra ihaka rĩrĩ mwathani rĩroka itũra rĩa Embu, rĩtũrutĩre wĩra na njĩra nene mũno ngoro-inĩ citũ, rĩtũrutĩre wĩra meciria-inĩ maitũ, rĩtũrutĩre wĩra mĩciĩ-inĩ itũ. Ngai ndagũthaitha, na tondũ nĩ ũthaithagwo na ũgathaithĩka mwathani, Na tondũ nĩ wĩtagwo na ũkaigua na ũgateithia mũndũ, mũndũ wothe mũthenya wa ũmũthĩ ũtumũrĩte kanua gake na akoiga Ngai ndeithia, aroteithio nĩwe, aronyamarũrwo nĩwe, aroecirio nĩwe, aroambarario nĩwe. Arĩa matumũrĩte tũnua twao na makona ta wamatiganĩirie na makoria ciũria, magakũria Ngai kaĩ gwathirie atĩa mĩtũrĩre-inĩ yao, magakũria Ngai kaĩ kũngĩcanaga mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũrocokia mahoya mao wĩihũirwo nĩ tha, no mere nĩ ndĩmwendete, no mere no maheherere Mwathani ũhoro wa rũciũ rwao atĩ nĩ rũkagĩrĩra. Ĩtĩkĩra Mwathani ũmũthĩ na rũciũ rwagĩrĩre andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. May the flow of the anointing upon this altar become a change, become a turnaround, not only to the people of the city of Embu, but to the people who are in agreement with the faith of today. Arĩa metĩkĩtie nĩ ũrathimanaga Ngai marathime, arĩa metĩkĩtie nĩ ũhonanagia Jesu ũromahonia, arĩa metĩkĩtie nĩ ũkuaga mũndũ ũkamweheria gĩconoko-inĩ ũromeheria. That is our prayer of faith. That is our prayer of faith. That is our prayer of faith, Jesus. Nĩtũbatairio nĩwe, nĩtũbatairio nĩwe, nĩtũbatairio nĩwe, nĩkĩo twĩ haha. Nĩtũbatairio nĩwe, Nĩtũbatairio nĩwe, nĩtũbatairio nĩwe, nĩkĩo twĩ haha. Nĩtũbatairio nĩwe, Nĩtũbatairio nĩwe, nĩtũbatairio nĩwe, nĩkĩo twĩ haha. Arĩa matarĩ hinya ugai, Nĩtũbatairio nĩwe, Jesu, nĩtũbatairio nĩwe, nĩtũbatairio nĩwe, nĩkĩo twĩ haha. Mwĩrĩ nĩ moige, Nĩtũbatairio nĩwe, nĩtũbatairio nĩwe, nĩtũbatairio nĩwe, nĩkĩo twĩ haha. Nĩtũbatairio nĩwe, nĩtũbatairio nĩwe, nĩtũbatairio nĩwe, nĩkĩo twĩ haha. Nĩtũbatairio nĩwe Ngai na nĩkĩo tũkire. I need you every hour, Lord. Nĩtũĩ we nĩ ũkuaga mũrigo wa mũndũ na ndũnoge. Yes, Lord. Na nĩkĩo watwĩtirie na ũkiuga rehei mĩrigo yothe mĩritũ Oh, yes, Lord. na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Yes, Jesus. Na ũgĩtwĩrĩra to gũtũhurũkia, nĩ ũgatũtigĩra icoki rĩaku twĩohe. tondũ nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Oh, yes, Jesus. Ndahoya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, wĩra ũyũ wakwĩrirĩirio kũrutwo nĩ Jeremia Karu, Oh, yes, Lord. na we nĩ ũĩ Mwathani kuma o hĩndĩ ya tene rĩrĩa wamũranaga, Oh, yes. weraga arutwo aku nĩ ndamũrekia thĩ nĩgetha mũgatungate kũndũ ona kũrĩ andũ mahana njũi mangĩmũtambura. Oh, yes, Jesus. No ũkĩmera wona mwakinya kuo mamũgarũrũka inyuĩ mũtigatiganĩrie wĩtĩkio. Hallelujah. Ona matihia ngoro cianyu na meciria manyu, ũkĩmera mũgĩte kũgĩa na hinya. Oh, yes. Nĩ tũkwenda gwĩtĩria ndungata yaku hinya, Mwathani. Yes, Jesus. Agĩtungatĩra andũ a Embu nĩ ekũmatungatĩra arĩ na ũrũme, nĩ tondũ ndungata ciaku nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ na ũrũme. Oh, yes. Na igongona rĩrĩ, Mwathani, tondũ nĩ rĩũkĩtwo nĩ andũ, heana gĩkeno rĩu, heana thayũ kũrĩ mũndũ ũcio gwĩciragia thayũ ndũngĩoneka. Oh, yes. Ngai witũ, heana mwĩhoko kũrĩ mũndũ ũgũtonyete gũkũ erirĩirie gũkinya mũthia. This should be a turnaround of events in our lives. Oh, yes, Lord. Na nĩ twagwĩtĩkia mũno atĩ kuma rĩu igongona ritũ nĩ rĩkwagĩra. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Hallelujah. Inua mikono yako tumshangilie Yes. Yesu kwa makofi mazuri. I said let us celebrate Jesus in a good way. Jesus. Andũ a Embu okorwo mũrĩ akenu, I want to hear voices of praises to Jesus Christ. Yes. Inua mikono yako tumshangilie Yesu. Hallelujah. Jesus. Amen. Hallelujah. Sasa angalia jirani yako, mwambie sasa. Msalimie vizuri. Mwambie I am also huggable. I am huggable. Yes. Mwambie I am huggable. Mwambie nikijiangalia I am huggable. Yes. Amen. Alafu umwambie, mwangalie, umwambie ninafurahi sana kwa sababu nimejipata nimekaanisha na wewe, na mimi nikikuangalia hivi, ah, wewe ni mtu mzuri. Mwire na gĩkũyũ ndakũrora niĩ ona tũmathĩna tũrĩa tũngiaga ta kũrĩa ranji tũtingĩngia wĩikaranĩtie na niĩ. Ah, mwĩre ndakũrora, ah, ona nyũmba no ndĩhe wĩ haha. Mwĩre niĩ njikaranĩtie mũndũ njũĩ no andeithie. Mwĩre kuma rĩu nduĩkĩra mũrata wakwa. Mwĩre twerwo tũgeithanie majirani ũkangeithia ũkenete. Mwĩre twerwo twĩre jirani nĩ ekũrathimwo, mwĩre njĩra ngoro yaku ĩ ngenu. Mwĩre ona kwerwo jirani Ngai no akũgĩ no akũhe mũciĩ ũkanjũria kana ndĩ mũhiku. There should be happiness in the house of the Lord. Amen. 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 Glory to Jesus. Wow. Amen. Are you happy? Oh, we are happy today. Umefurahi? Naam. Sasa na mimi leo nataka kufanya mambo kwa utofauti. Hiyo furaha tuliyo nayo sitaki kuikata. Wachungaji wetu, wageni ama bishops wale wamekuja, reverends and pastors, evangelists and apostles, kila mtu ambaye amekuja hapa, hiyo furaha sitaki kuikatiza, kwa sababu hiyo ndio tumeleta Embu. JCM Church is a happy church. Na sasa kama Embu mlikuwa na baridi, headquarter iko hapa. Ile furaha tunakuaga nayo huko ndio tumewaletea sisi. Msitubo, tunawaomba msitubo. Ambia mwenzako, mwambie Ngai tukaboe askofu. Praise the Lord. Kwanza mumpatie assurance, mwambie Kenya nguhe assurance. JCM gutiagaga irio. Uguo twarikia igongona no urika atia? Ĩ, nĩwona mũndũ ũcio nĩacanjamũka, irio nĩ irĩ kaũndũ, chakula inakuaga na kitu ndani yake. Amen. Kwa hivyo ningeomba tuketi sote, unaposalimia jirani yako musalimie, umwambie kugoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Kugoca Ngai ngoro ĩkenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We Nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Nokĩo maigũrũ na indo ciothe cionaga na maitho, ndũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. Nokĩo maigũrũ na indo ciothe cionaga na maitho, ndũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. Wagĩrĩire, we nowe wiki kũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Rũrĩmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Amen. Amen. Sasa nilikuwa nimewapea kiti tena mmesimama. Naam. Inakaa tutasumbuana sana na nyinyi. Amen. Amen. Sasa kwa sababu mmetaka kusimama. Naam. Sasa na mimi nitawapatia hiyo fursa ili msimame. Na mtakaposimama, all pastors, sasa nataka muende kule ukumbini. Turarĩ Tanzania. Tanzania kũu turarĩ rĩ, tureragwo atĩrĩrĩ, na hau rĩu kanyũmba kau kena hau gatiĩtagwo, turarĩ kanitha-inĩ thĩiniĩ. No rĩu Kate, unafurahi sana juu tulikuwa kwenu. Yule ni mshirika wa JCM lakini kwao ni Tanzania. Tureragwo, wachungaji wote mtakapomalizia, ninaomba tu kwa unyenyekevu na upole mtembee pole pole kuelekea ukumbini. Rĩu kũu mũngĩthiĩ kwanja inyuĩ andũ a Embu, munyi gĩthweri kĩanyu gĩkoragwo na nda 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 nda. Yes. Atakunsinkilinza matingĩmũigua kũrĩa nĩ sanifu. Ona ahunjia arĩa twathire nao tondũ twarĩ nginya na mũhunjia witũ wa ũrĩa ũcio ũrũgamĩrĩire Karu wa kũrĩa Chuka, ageririe kwarĩria andũ acio makamũrora ũũ, tondũ ameraga kule kwetu tumehumbiliwa, makarigwo nĩ nini huyu. Rĩu no nginya rĩu watua gũthi maũndũ-inĩ rĩ, ũgathikagĩrĩria ũrĩa mara kũu, no niĩ maiguire ũrĩa ndaugire. Tondameri tumsifu Yesu Kristo. Tondũ nĩ Wakatoliki makiuga milele na milele amina. Kimera nasi ni wa Kenya ambao tumefika hapa ili tujumuike na